Karibu sana mwiroreri wa Kirathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Ino ni tabarĩra ya I Need Love, tabarĩra ĩrĩa tugaga yaciarirwo kuma kũrĩ episode o ĩngĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa Kirathi ĩrĩa twĩtaga How We Met, na rĩu kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ĩno nĩ episode ya 7, na nĩtũcokerie Ngai ngatho mũno tondũ kũrĩ andũ makoretwo makĩona endwa ao, tondũ kĩbindi gĩkĩ kana tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya gũcarĩria mũndũ mwendwa wake, that is according to definition kana description ĩrĩa mũndũ akoragwo atumite, agatuma namba ciake cia thimũ kana email address iria mũndũ akũmũkinyĩra nacio, na wona twamemerekia haha mũndũ agakorwo akiona wake thĩinĩ wa channel ĩno. Tugacokia ngatho tondũ twambĩtie kũ receive feedback ya andũ monete. Koragwo nĩ mũndũ aigaga rĩake stano rĩu rĩ, na tugacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. O rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura, na stano niwe mũhũri witũ wa mbica, na nowe ũkoragwo arĩ producer wa kĩbindi gĩkĩ. Koguo rĩrĩa ũigua ndagweta stano ũkamenya nĩ ũcio ũnyitĩrĩire kĩrathi gĩkĩ na njĩra nene mũno, onake tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega arutaga wa gũkorwo nginya akĩrehe namba cianyu hana. Tafadhali tũtikamũhe ihinda iritũ rĩa kũgeria gũcaria namba cianyu, tũrauga hĩndĩ ciothe akorwo no atũma request yaku nĩguo kũhũthia wĩra ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtiga namba ciaku cia thimũ kana email address nĩgetha wĩra ũyũ ũgakorwo ũkĩhũtha na njĩra nene mũno. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ, ngũririkanie Kirathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura tũkoragwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes, na Brico Homes nĩ kambuni ehotanĩire nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno harĩ wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deeds, genuine work and clean paperwork. Koguo ngwenda ngũririkania atĩ kuma January nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara thĩinĩ wa project iria njerũ tũrĩ nacio. Nĩ ngwĩrĩte twĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu, na ningĩ tũrĩ na mĩgũnda mĩerũ mwena wa Kitengela. Koguo nĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩikara hamwe na ithuĩ tondũ January tũkorwo na free site visit iria tũthiaga Wednesday na Saturdays nĩgetha ũkorwo ũkĩyonera mĩgũnda ĩno, especially kũrĩa mwena wa Kitengela. Twĩna mĩgũnda mĩthaka mũno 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 ĩkuhĩrĩirie barabara, na kũu nĩ kũndũ very developed. Koguo ndũkaigue ũkĩenda gũtigwo thutha. Itanya rĩaku kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ kũigithia na mũgũnda rĩ, Brico Homes is there for you. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 077 077. Pole nĩ kũmũhe ũhoro mũingĩ mũno tũtanaingĩra thĩinĩ wa request cianyu cia mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna request 7 kana 8 ũmũthĩ. Twaugire tũgĩthiaga o kahora kahora nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcikava, na nĩ ingĩenda ngũririkanie atĩ wona mũndũ akũrega, wona namba ciake thĩinĩ wa kĩrathi, ũcoke ũmũhũrĩre mũmiti ka date handũ. Wona mũndũ ũcio ti take ũrenda hi kũringana na ũrĩa araria, ũrĩa humbĩte, ũrĩa eciragia, muonere wake wa maũndũ, gũtirĩ gĩa kũrumana, tiganai na thayũ. Wona waregwo rege tegeka kĩa wega, hatirĩ kũrumana kana gũcoka gũka kwandĩka maũndũ makoniĩ mũndũ ũcio. Ĩtĩkĩra tu atĩ mũtinahota gũtwara na njĩra ĩmwe na Ngai no agakũhe ũrĩa wĩ waku. Tũkwambĩrĩria na request ya mbere ĩrĩa yumĩte kũrĩ Ann from Kiambu. Thank you Ann so much tondũ nĩ ũrũmĩrĩire mĩtaratara yothe, ũgatiga namba yaku ya thimũ na nginya ũkauga mũndũ ũrĩa ũngĩenda. Ann arauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ena ũkũrũ wa mĩaka 39 na araruta wĩra mwena wa Qatar. She is a mother of 2 boys, ũmwe na 12 years na ũcio ũngĩ na 9 years. Aratwĩra I need a God-fearing man aged 40 and above, a professional who preferably stays in America. Koguo angĩkorwo wĩ mwena ũcio wa rũraya na no wende kwaranĩria na Ann ũrĩa wĩ Qatar ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ nyina wa ciana 2, no ũkorwo ũkĩaranĩria nake kũhĩtũkĩra namba ya thimũ +974 308 94459. Namba ĩyo nakwa ndamiuga na ihenya ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Akauga God bless you Carol for the good work you're doing. Thank you so much. Hoping the best in your platform. God will do you good. Number 2 nĩ Grace. Grace arauga na ũkũrũ wa mĩaka 50. She's also from Kiambu County. Yeah, and even Nani was from Kiambu. Grace is from Kiambu County. She's 50 years old. She's single and a mother of 1 big boy who is 26 years old. Grace aretha mũthuri who is a good man for marriage but must be between 50 to 70 years old. I would prefer a widower if possible. Namba yake ya thimũ nĩ 0736 137 990 na kanjĩra thanks in advance. Grace tũkahoya Ngai atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona igego rĩaku. Number 3, hi Carol, my name is Carol Mwende Mutio. I'm a born again Christian and I'm a single mother of 1 girl. Ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 32. I'm looking for a man who is 35
to 40 years old and who is God-fearing. Namba cia thimu cia mwende ni 0716 51 61 53 no waraniria nake ungikorwo ukienda mundu wina description ta yauga na turawe ni mukristo na ukuru wa miaka 32. Tuthie hari ungi urajira etagwo Veronica, thank you for your request. Ajira, hi Carol, I hope you're doing well. Yes, I am. I hope my request will be the first. Uipore yuma ya kana no at least ekiriho. My name is Veronica. I'm aged 28 years. I'm a business lady and a graduate from one of the universities. Carol, I really need love from a God-fearing man, a Kikuyu man who is serious, zealous and ambitious in life. Veronica arathi na mbere kuga ati angienda muthuri kana mundurume maguthie na mbere gukurania hamwe. And Carol, I will appreciate if I get someone who knows the value of a family through your channel. Oi Veronica, Ngai arokuhingiria merire ma ngoro yaku ucemanie na mundu serious o toguo urauga. Na namba cia Veronica cia thimu ni 0777 500-358. Namba ithano ni Scholar atwira, I'm a born again Christian, 34 years old and I have one kid. Kana kau ni kairitu. Arenda mundurume God fearing who should be 40 years and above. Akauga ati God bless you for the good work that you're doing. Akauga ati kana mundu ucio out of the country kana Nairobi o kuria gakorwo wende na thina, provided it's a God fearing man who is ready to settle down. Namba ciake cia thimu ni 0700670842 kana no mukinyira kuhituka karaokescholar5@gmail.com. Namba ithathatu ni mundu rajira, hi Carol, I'm Nyambura and I'm a Kikuyu lady aged 24 years old. I'm a mother of one and I'm ready to settle down. I was in a long relationship that did not lead to marriage, but we got a daughter together. Akajira, I feel my daughter now needs a father figure. Akajira, my daughter is 4 years old and I'm not financially stable, but I'm independent. I pay all my bills and I'm a business lady and I'm ready to relocate to maybe wherever Modo Shere. Akauga, she's currently in Nairobi. She needs a God-fearing man and has no form of tattoos or piercing or plating of hair. Waiwa, ndenda mundu wina tattoo kana mundu turite midira kana whatever, na ndenda mundu kindite njuire. Na gwiciria nginya ni akutikirikaniro hau. Akauga, that person must be ready to take me and my daughter and must have a sense of humor. Agikondo ina ukipenjos ndarakwenda. Anyway, she needs somebody with a sense of humor. Her phone number is 0785-593-186. Our last request today, which is number 7, Mary tells me, good evening, my dear sister Carol. I hope all is well with you. Yes, Mary, I'm fine. Ajira ni muikari wa Nanyuki and she needs someone to love her. She's so lonely. Akajira, I'm 32 years old. I live in Nyandarua. I have a son. I've never been married. I want a Christian, a Catholic Kikuyu man, aged between 35 to 39 years old. Her phone number is 0718-108-985. That is her number. So God bless you so much for the request. We still have so many. Shirejera ine turathi na mbere na gucibanga. Na he request nyonete nyingi no itire na namba cia thimu. Ndamba guciga pending hanini nigetha ngoro ngimu request mundumire namba ya thimu kana email address iria ingihuthira etha hota gukorwo ngimukinyira. Ngai wa moya murathime na murona andu aria muguturania nao munyitane guoko mukorania hamwe na meririria ma ngoro cianyu makorwo magikinyanira. Na thengio muno nginya ni ucamba wa kwiyumiria na kuga, Carol, I need a partner. Utakwenda kumenya uria andu makuga. I still have so many messages hingurite ungana blue ticket na dicoketie matiko ignore. I will still come back to them. So God bless you so much. Ndugakirigane gukigithia na Brico Homes. Ndakwira twina project mwena wa Sagana, twina project ithatu Juja area amasto kwa Murage na kuria Juja Pharmacy. Ningi twina migunda mai mahiu turi nenge kuria Nyahururu na tukamucokeria ngatho muno ni undu wa kwiyumiria na muno mukagura migunda ya Nyahururu na project twi hakuhi kumihinga. Koguo ihinda-ini riri ningikwira twina project jeru mwena wa Matu na iria ingi kuria mwena wa Kitengela, na from January nitugukorwo tugigutwara nigetha wone migunda ino iria iri kundu prime muno na thogora witu ni mubacirire. Remember, Brico Homes ni kuheaga payment plan ya kahinda ka mieri 6 nigetha ikondo ngihota kurihira mugunda hau ri ndukaigue wi muingate
uhote kuriha kidogo kidogo mieri 6 igithira title deed ni yaku ugathi na mbere na gwaka kana gwika undu uri ungi ungienda gwika mugunda-ini ucio. God bless you. Namba ciakwa cia thimu ni 0722 919062 ungienda gukorwo ukinjira kaundu kuria mwena wa WhatsApp. Brico Homes nacio namba ciao iri hau screen-ini yaku. Nginya hindi ingi, God bless you na murime gukumia ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Riu ndwakiona gukwina neighbor uyo twinake guku uria werete mwirone. Yeah, that's it. Ona oka tuka site visit tondu tugoka guku 1st of October. Yes. Na twina andu in fact marain kwaya muno. Yes. Tuka guku open day. Nyumba ino makamikora ho barabara-ini ici mĩciĩ ĩno yothe urona na nigetha makimenya atiriri uria turaria ni turakiria ruko niguo na raini iria ciothe cia thitima onacio magacikorwo guku.